O niguo faracia matura magatei gathaite mwe mutona watathi gicigo-ini mbunge gia Tundĩ ya Rũgongo ikoretwo ihana guthuka gwa ciugo itumura marakara gatagati ka muingi uria ugite cigana ni cigana na matigukira ringi makiumwo motungata. Matura maya na maria makoragwo na utonga muingi wa mananathi, makorobia, macani hamwe na mimera ingi mathiite na mbere na gutigwo na thutha uthii-ini wa na mbere makiria kumana na guthuka gwa bara ino. Ni turi thina-ini muno guku gwitu Gatundu North. Nyambe njarie tohoro wa bara ino ya Githoboko ino itu ya Marigi gathaite na Kandakomu. Bara ino eturaga ikaga campaign na ena tukona na mathina maingi muno tani hunjagia itura ritagwo Atathi. Thiaga maguru riria kwaura ngikagira gambuti kuma rucini gakinya kanitha thaa 5 rorete thaa 6. Koguo nie no hoe mheshimiwa witu kururia angikorwo biu no mbeca ici cito ni gukinya ukinyite cirekererie na nigetha ciuke irute wira na nigetha ithuĩ tuhote kugia no thii wa na mbere. Aikari maugite kumeria magetha mao gukoretwo kugumirwo ni moritu maingi magithukira migunda-ini na kumatwara hathara, cioneki ciao cia kuongerera kindu mihuko igithii na mbere na kuhukio ni wagi wa bara. Bara ino ngithondekwo ni kuhota guthondeka ona maundu megie ma githomo gia ciana citu. Bara ino ni tuteithagia uhoro wigie wa macani na uhoro wigie wa kahua. Haha kianda about 500 meters hena githii gia kahua. Koguo farmers niguo arimi a mathondeke kahua mangithondekerwo njira ino ni mekuhota ona kugia na kio gia guthondeka uhoro wigi wa kahua, ni mekugia na gio kinene gia guthondeka uhoro wigi wa macani. Matongoretio ni Paul Mugore ni mutongoria wa matura muingi ugite korwo kayo kawa kwenda mathondekerwo bara no kaheo gutu matura maya no mahote kuhunia bururi na kuongerera utonga wa ikari aria mehothaga migunda-ini no kio kiao gikaga umithio kumana na wagi wa tafaria cia bata. Aciari ayo rona haha na arimi andu a nduthi na andu aria angi makoretwo makiherithika kurite gutingithieka thukuru magetha matingiumirio mundu urathie thibitari mundu wathie kuheo mwana ndangikinya thibitari na ni tuonetio na arwaru magikwira njira niguo andu aitu ni undu wa kwaga bara. Aikari amorotete thirikari na atongoria ni kumonia mugongo makiuga na thengia ya gukaya matithikagiririo makiuga ni anogu ni kwirirwo na riu marenda cieko. Tutire tuona nginya thitima gwa kuringira andu mainikagira maguru na kuu ngurumo magite kuno mangiringira riria mbura yaura na ari koro mheshimiwa kururia watiga horo wa siasa ihinda ria turi na ari witikire gututhondekera bara ino na toni twakiririe andu aguku twiga cigana ni cigana tutigukira ringi. Riu moritie atongoria kuigirika na kuhingia ireko ciao makihinyiriria bara ici cia guthondekwo ihinda-ini ria thiku 90 ni mekumurũrũka na guthing'iriria thirikari kumatungata. Bara ino ngithondekwo ni kuhota guthondeka ona maundu megie ma githomo gia ciana citu. Bara ino ni tuteithagia uhoro wigie wa macani na uhoro wigie wa kahua. Haha kianda about 500 meters hena githii gia kahua. Koguo farmers niguo arimi a mathondeke kahua mangithondekerwo njira ino ni mekuhota ona kugia na kio gia guthondeka uhoro wigie wa kahua, ni mekugia na gio kinene gia guthondeka uhoro wigie wa macani. Tuguo tukoria na gitio na ni kwaria na ni kuga turaiga tuthondekerwo barabara itu na nigetha ona anake aitu mahote gutuhikia taru matiekaga mohiki tondu barabara ino na muhiki ndangigera. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u wa Mbugua.